Mathukuru mothe ma gukomwo Gatundu ya muhuro ni marĩkĩtie kũhingwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo kĩa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo gũcinwo na gũcũngĩrĩria hathara nene, 4 ciacio igĩcinwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Mamwe ma mathukuru marĩa marĩkĩtie kũmundio mwaki nĩ nyũmba cia toro thukuru-inĩ wa Mũhoho, thukuru wa airĩtu wa Ceke-inĩ, thukuru wa anake wa Gathirũ na Mũrũria. Ũmũthĩ aciari kuma thukuru-inĩ wa Mũrũria matinda mĩhang'o-inĩ ya kuoya ciana ciao thutha wa kwandĩkĩrwo ndũmĩrĩri mamagĩre kũrũmĩrĩra mwaki wa hwaĩ wa ira ũrĩa ũracinire nyũmba ĩmwe ya gũkomwo. Rũcinĩ nĩtũkorire message ya mwarimũ agĩtwĩra tũigĩre ciana tondũ kwĩ dormitory hĩu, na nĩtũmakire mũno na twakĩroka na twagĩra ciana. Wa mbere nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ aciari tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa tũrakoretwo twacokia ciana tũkarĩha bithi. Rĩu ningĩ nĩtwekora handũ hangĩ hakũgĩra ciana, ĩyo nĩ ngarama ĩngĩ na nĩtũĩ no tũgũcoka nĩgetha tũmacokie rĩngĩ na no tũgwĩtio ngarama ĩyo ya hathara ĩyo ĩthiĩte. Aciari monekete gũkorwo na wagagu amu imwe cia ciana ciao cietereire gũikarĩra kĩgeranio gĩa form 4 mweri-inĩ ũmwe ũkĩte, makĩũria kĩhonia kĩa naihenya gĩethwo nĩguo mathomo matigatharare. Nĩ kũritũ mũno tondũ rĩu wakwa nĩ wa form 4 na kũringana na ũrĩa tũreciragia ciana by now cibatiĩ gũkorwo cigĩka revision cietereire kĩgerio gĩũke, na rĩu kuoya ciana na tũtiũĩ nginya magacoka rũciũ na ũrĩa mekwĩrwo nĩ kũritũhĩire mũno, na o ta ũrĩa mũramenya ona cukuru ici tũrarĩha na mathĩna tondũ ũrĩa bũrũri ũritũhĩte. Koguo ũndũ ũcio ti mũhũthũ kwĩ mũciari o wothe. Ona gũkĩrĩ ũguo gũcinwo kwa mathukuru maya gũkuruhanĩtio na arutwo gũcoganĩra, mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe akiuga thukuru ici hingĩtwo nĩguo gũthaitĩra mwanangĩko makĩria, rĩrĩ kĩhonia gĩa gũtũra kĩambĩtie gwethwo. Na rĩrĩ honge cia ũthuthuria ciambĩkĩtie ũthuthuria Baranginyo ekwĩrwo ngero ici arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ matanyĩte gũgakinyio igoti-inĩ rĩa Gatundu mũthĩ wa Jumatatũ yũkĩte. Ũndũ wa maũndũ marĩa marũmĩrĩire tũrarĩkanĩire na sub county director wa gĩthomo atĩ atume information getha thukuru ici ciothe anake na airĩtu mambe mainũke tondũ wa maũndũ marĩa tũronire, na tũreciria thukuru icio agĩkorwo mũthenya ĩrĩa tũrarĩ na incidences 3 thukuru ngũrani. Tondũ nĩtũronire nĩ ũhoro ũngĩhota gũkorwo ũgĩũka na ihenya na tũrona twahota gũkorwo nĩ kĩũndũ tũterĩgĩrĩire. Tũreciria atĩ nĩ bahati tũrarĩ nayo mĩaki ĩyo ĩronekete 3 kana thukuru-inĩ 3 ndĩrakoretwo ĩrehete nguraro, na tũreciragia hihi nĩ wega kwamba kũrũgamia nĩgetha tumenye gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Ĩno nĩ thukuru ya kana kũhingwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thutha wa gũcinwo, aciari rĩu makĩũria thuthuria gwĩka Baranginyo kũmateithĩrĩria kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Kuma thukuru-inĩ wa anake wa Mũrũria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya muhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.